Grace Njabi, muikari wa itura Ririgũ-inĩ kaunti-inĩ ya Murang'a, ni muciari wa ciana 6 na ni thutha wake gutanahirwo na ciana 3 ihinda-inĩ rimwe. Kuringana nake ni ati arerigagirira ciana 2, agitariria ati ona gutuika ni aramukirire ndeto ino na gikeno, thina uria uri naguo ihinda-inĩ riri ni gukinyaniria ureri mwega kuri ciana ici. Ciana ici ni irabatara iria, ndire na iria riu ringi yakorwo ni riu riana ndire no hoti wa gwikinyiria, riu ngakora ciana itiraigania iria uria cibatie kuigania cikionga. Ngoria thirikari uria ngituteithiriria ciana ira tukamwe karira tutu tungi tukarira. Uguo mutumia uyu ndari na hinya na ni tondu wa CS iria agerire uguo ndari na hinya, ni turoka guteithiriria ni undu wa kuririrwo ni ciana, tukamuteithiriria kuhura nguo, kumurugira na kumurutithagia mawira maria magiriire guku mucii. Uguo ni tungihoya ona undu wa andu a wendi mwega maturehere nginya kindu tungimurugira. Ithe wa ciana ici niwe Peter Njuguna akoretwo akiruta wira wa gutuma iratu na aracakaya gucoka thi kwa wira uyu, undu uria uragiria ahote gukinyaniria mabataro ma family yake. Tariu uguo akorwo ni mawira ni magite, macani ni mahuanite ta momite, riu tutiratua, koguo ni kuri na thina muingi muno. Koguo ndina muiritu wi form 1 na ndina muiritu ungi wi grade 5. Gutiri mundu uwi ciana ici igatuika u, ona gutiri mundu uwi kiria uria magakorwo magiteithiriria bururi, no ciana ici no iko igiteithiriria bururi na njira nene muno matuku magoka. Uguo ni wega muno tugerie kunyitirira ciana ici. Gukiri uguo family no irahoya andu a wendi mwega kumahura njeki no teithio o wothe niguo mahote kurera ciana ici na njira iria yagiriire. Iyo microphone iria igitiinyo handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.